Ngĩenda kwambĩrĩria nawe Mheshimiwa maitho ma bũrũri nyendaga rĩmwe ũgakĩnjĩra waikia maitho ũrona gũikaire atĩa nĩ tũtũgeithie. Thank you Gatonya, nĩ twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ na wamũkĩre ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa gwitũ Kiambu ũgeithĩtie mũthuri ũgwĩtwo Richard kana ithe wa Mwai na mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Thigara kana Jamro mena Cambridge na andũ aingĩ mũno ngeithi icio ngũgũkinyĩrie mbere andũ acio othe makũgeithĩtie ciothe nĩ ndaciamũkĩra na ndaciamũkĩra na ngatho nĩ ũndũ wa mahinda. Njuge ndaiga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno tondũ ũmenye ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa nuthu ya kerĩ ya mwaka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa nuthu ya kerĩ ya mwaka. Nĩ tũikarĩte thikũ 182 na nĩ twakĩambia thabarĩ ĩngĩ ya thikũ 183. Koguo twĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka. Ũguo twambia ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere koguo ũkinyanĩrio nĩ Ngai gũgũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa bata. Na no wega mũndũ akĩrore resolution iria arĩ nacio ũgetĩkio ũrĩa ũkinyĩte ha wagĩ gũkorwo ũkinyĩtie nuthu ya ĩni gĩthurano nakĩo nĩ kĩa mweri 10 wena na mwaka ũyũ ũngĩroka na koguo nĩ tũkwambia countdown twĩta baratha ya gĩthurano ya mũthenya wa gĩthurano andũ makĩmenya tũtigĩtie thikũ 405 4-5 days. Yes. Nĩgetha tũkinyĩre mweri 10 wena na mwaka ũyũ ũngĩ nĩcio tũtigĩtie tũkinyie gĩthurano ũguo nĩ kuga tũtigĩtie mĩeri 13 na thikũ 3 mĩeri 13 na thikũ 3 nĩ koguo nĩ ũndũ wa ithuĩ ateti na andũ a bũrũri ũyũ icio nĩcio thikũ iria tũtigĩtie tũrore kana nĩ tũgwĩkombora. Koguo nĩ wega kũmenya ũguo na no wega twĩre andũ a Karau nao matigĩtie ciumia igĩrĩ rĩu wega nĩ ciumia igĩrĩ mweri 16 mweri 16 koguo nĩ ciumia igĩrĩ nĩ koguo nĩ wega twĩkage countdown nĩgetha andũ maikara mamenyete ũũ. Njuge kaũndũ o kamwe tu Gatonye ndeto ici ndanakũhe rĩngĩ na nĩ ndeto ndĩrenda kwaria na njĩra ya gĩtĩo mũno tondũ ndikĩretwo na mweke wa gũthiĩ kũrĩa wa Mũnyoro tondũ mũtongoria akĩrĩ kũu na nĩ kuo arakĩrĩci mawoni ma andũ no nĩ ndĩreciria hihi kũhĩtũkĩra njĩra ya kameme no njarie kaũndũ kamwe twĩrĩ tondũ nĩ njĩkĩrĩ nĩ agĩthikagĩrĩria baratha agĩthikĩrĩrie. Mũtongoria ũgwĩtwo Gachagua nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ rĩmwe na nĩ erĩte mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto atĩ onawe mwenyewe ndonaga mũndũ mũru ta andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie arĩa mamũtaraga, which also believe is true. Tondũ andũ arĩa mamwĩraga maũndũ marĩa gwĩka nĩo mamũikagia gĩthaka makĩria arĩa metagwo advisors ake either political advisors kana kĩ na nĩ appointete andũ igana na akamwĩra andũ ta Icũng'wa nĩo makũmistindaga na kĩ na ningĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ it's not in isolation. O mũndũ no athiũrũrũkĩrio nĩ andũ matarĩ ega kana mataragũtara ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nake no wega atĩrĩrĩ arore andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie na andũ arĩa mamũtaraga gĩsiasa na keyũrie atĩrĩrĩ kana mahota kũ make decisions cigũtũma kĩama kĩa DCP na we mwenyewe ate credibility. Ndĩrenda gũkũgwo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ twĩyũrie atĩrĩrĩ party officials nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩra mũndũ campaign at this point in time tũtekĩte nomination. Let me get you. Officials akema kia DCP. He mũndũ marekĩra campaign. Tari for example ngwĩre. He mũthuri wa gũkũ gwitũ Kiambu wĩho oimire Mũrang'a nĩ wakũmenya nĩ arĩa akiugire akiumĩte Mũrang'a ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana gũkũ na nĩ ndĩiga mũndũ kũgũka kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana umĩte kũndũ kũngĩ nĩ ũgirĩtio nĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kĩwatho no ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrai ti mũroki na koguo nĩ wega tũkĩmenye ũguo andũ a Kiambu. Njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũcio umĩte Mũrang'a wĩtagwo Mwaũra ũrarũgama gũkũ arekĩrwo campaign open nĩ officials a kĩama. Nyonete mũndũ gwĩtwo Sovinga, nyonete mũndũ wĩtwo Kijana Msafi makĩmwĩkĩra campaign. Sovinga kwa kĩndĩ is a party official nĩ arĩ gĩtĩ akoragwo nakĩo. Is an official wa kĩama. So arekĩra Mwaũra campaign. The question is ta DCP yahingire mĩeke ya andũ gũthiĩ DCP for example o matangia ngenda gũthiĩ DCP no athiĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega kĩũria Gachagua batie kwĩyũria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kana kĩama nĩ kĩahingirwo kana ti kĩhinge tondũ nĩ democracy has it ta nyonaga Gachagua nĩ etĩkagĩria andũ mararũgama MPs nginya 3 ũkona meke makĩmũra mathiĩ mĩcemanio tondũ araiga atĩrĩrĩ ngamo subject nomination fair nĩgetha mwĩke atĩa nĩgetha mũgĩthurane. Rĩu koguo it's unfair kuga atĩ candidate fulani nĩ arekĩrwo campaign open nĩ officials a kĩama tondũ officials a kĩama tiagirio gwĩka campaign after nomination after my identify candidates nĩguo mabatiĩ gũthiĩ openly gwĩkĩra andũ campaign. Koguo nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arore he broker imũthiũrũrũkĩirie
na broker icio wira wacio ni gutwara iria candidate na gukunja imuthiuruka either iraria candidate kana ni kacagwira thukiria etandu kiama kiu should be an open party to everybody. Sure. Ketorie Julie he mundu ogeretie kuga no ende onake kwiyumiria gutuika candidate wa DCP Kiambu County wa governor hihi agathinekanio kana kana agaikio ja. The policy should be open hatari mundu no mwake uraria until mweri wenda next year after nomination. So perception ile iho ni ati nitakuhigitwo tondu afitha a DCP ni marekira mwaura campaign in wajita kugo but I believe egagwo gukorwo open for everybody wekate wejira kugo ni wega marore hau tondu ni dena ne jiguete kaundu ate kwina brokers ku thiurukirie hau wira wao ni kunyita candidate makamwira kana we niwe tubangite na umenye no haha na ndukairwo ni mundu certificate yo ni ona nduka make nyamu ni tukuigire ni wega rore hau undu ucio ngereigire ni atiriri ni wega turore andu aria maroka ciama-ini ni twerwo ni channel guy ni megutuma andu mena mothio ma ciama cia opposition no ni athirikari koguo ona Gachagua ririkane kuri andu egwitumirwo moke makenete muno na makiuga ni ya DCP ndaki no matumitwo ni thirikari na thirikari ni ya confirmire atia ya confirmire uguo koguo no mugambo wakwa ngwenda gukiongera kuri wa munyoro thini wa thiku icio bota nigetha maundu makirorwo na ni woni wakwa ugiki atia ukirorwo utigakorwo ati ni kwa kihingirwo kiama gukorwo mundu wothe ni mwitikirio no ndiratigite we Jubilee Ndio wa Jubilee ndaiga atiriri I belong to the opposition na turaigire turanyitana ithuothe ithuo tukinyitana ithuothe koguo no nginya ndijono kithie kuona uru njage gukwira na kenenjo endo matijona Gachagua ngiona mundu uroka guthukiria Uhuru wa Kenyatta ni akiuga ni murata wake no egukimwira mwire atiriri na hana tihega in fairness ona Gachagua ne ngijigwa akiuga kuria kwa Jubilee we matiangi wimenyerere ogwo so in fairness ngidani ndamutara na kenekio amwe eketugeithio ni wakiri na ndari guko kiumia kihituku njo wathite kuria ni undu wa kuruta vipenge na nyamu ici mwitaga ngadaigwa muthiretwo habia kopa thank you muno bana Gatonya. Yes ndathikiria ikonya akiuga uhoro wa kunyitana ngwiciria tukanyitana tu Jubilee ithuothe andu othe moka Jubilee ngwiciria hingo tukanyitana ajoke njugia atiriri uhoro ucio njiguaga akiuga mwaura candidate ndaturaga ndiciritie ikonya ni kumuigirira muigagirira akiuga umite Murang'a actually ona ne neguo ndiraciria ni kumuthura ni araigire mwenyewe ndonire video na akonekana akenetio muno ni mwena wa Murang'a mundu wina ni kwa giciarirwo na akarererwo akoneka ngoro yake yothe Murang'a ni akiuria Kiamburi actually Kiambu ni tukire ni kwega ni land of opportunity adege mano kana magathurwo no riri ni hari akaundu Gatonya ngionania atiriri Murang'a ni kuo ngoro eri no ine Murang'a muno nginya no metikia atiri hari undu ngi naguo na ni Murang'a waku haha saba akuhitu fa no reke icio ni icio cia no ni meciria makoni atiriri giciria de maitho ma naja ngirora Kiamburi giciria matangia gacoka no post I'm almost confident digwiciria ni karo digwiciria ni hari andu mara serious wa kidismiss mieke digwiciria ya serious ya muthuri wa migoda I cannot actually tell you that but anyway the issue is cia Kiamburu kinyuga bona Gatonya thank you muno ndo agotonyita ogeni guku ringi ni njitagwo thuku njitagwo wa homa thuku itu kuria mwena wa Thaya mwena wa Munyange ko ni ngiciarirwo na ngarererwo na igo ikonyara iga kuria mundu aciarirwo na ngarererwo ngoro kaita maige koragwo hau ni ngoro koragwo ona nda kurugama githi we ambiriria hau uciarirwo na ngarererwo hau na ni ugeithitio kuma haria njikaraga mwena wa Kitengera ni mutumia witagwo wa Timothy ni mutumia wa kanitha itu husband yake etagwo Timothy ni murata wakwa no kageithio ni muthuri ungi witagwo Elder Benson Macharia akoragwo ari evangelist witu haha kanitha-ini na Elder Benson ni atorite ari evangelist kanitha itu ni kona evangelist na pastors no ni arakia kiongereirwo makiria madaraka aragithie gutuika reverend
na riu aratumwo mwena wa Nakuria Presbytery ya Imenti Central parish yetagwo Green. Yes. Kuni kwa gukorwo under Reverend Amos Njeru ari a student minister ne ogithomithie ne attachment era tucoke atwike riu mutungatiri. Tramwishire farewell last week agwiciria ni agugithie kuruta wira mwena ucio. Joke mwisho bana Gatonya ndume rabirabi kuri andu maigana ona kuria gwitu gicagi gia gwitu mwena wa Munyange makwirirwo hari muthuri kwirirwo mwanake wake witagwo Gicuru munene na hari mutumia onge murata mai mam muno etagwo Esther etagwo tumita nyina wa maingi na maingi ni neighbor witu hau uguo ni arikitie kuhuruka ni atumia aria matureraga turihe ni murihe kwari atumia aria gicagi kia nyuma kwa mahana DCI ukihithio guo ona giko we wiki we hithite no nginya akone akuona yakora very interesting na ni makunyangaga ni megukunyanga na mere mamwanyu ni makunyaga actually ogia horirwo ndi nyina wa Gikamari ni nyina wa maingi sorry ri ucoke nyina wa maingi hari mutumia ngeta na Gikamari nguhitu ngikagoria agia kuhuria acoke aguthia akuripoti kwi maitu guo ri ndakuripotaga kirio gwikite akuripotaga ati ni akuhura the issue ati no ahurwo ni nyina wa maingi that is already a crime. Yes. Na hati ari fair hearing. So anyway maundu maria makirikuo thank you muno ni ndo asante no wega tuge hindi andu matiathuraine muno thiku ici ungereka mwana wakwa hurwo ni mundu wothe no ko jirani ndakwendete hata gukuagira mwana kana mune maguru no kona ndendaga ciana ciaku guciona tone ciage ne njuge cukuru niga aciari aria mari ku thiku ici aria gwathukire we biro pa angiko muciini anoraga ciana ciake ri ona waku no ni ciaku kama mwaura mwajuma tugeithie thank you muno Gatonya ndaigua mundu ni arakiuga kuria ciareirwo ni njiareirwo itura ria Ngungugu kuria Gatanga sub location Gatanga ni location na no yo sub county etagwo Gatanga ukoguo ndi wa Murang'a county kuma Gatanga kuria kwa Muriu kuria kwa Muriu na Muriu ndakoragwo Muriu ni ritwa ria ketagwo gundu andu ni meoragio uguo kuu nikuo ngiumite tareke njurie utana twira kaundu Muriu maundu-ini maya mothe ma siasa ici to siasa thiku ici ni we mwena uriku arugamire atondu hindi ndireciragia ndi very sure thiku ici ndire sure haya nikieka ningi na ona gakonainie na wa Munyora ni kwalistio we ni onekaga ni takuari okay no kuria ngorege no ko ni ukimukuhiriirie MP wa no ni gukoragwo ati ari official na ndari atangathwo ati ni aumite okay iti yake gitiri kia heanwo no ko wa Munyoro ni agikoretwo kwa ihinda riri I see na dikiri na uru no wa mukira geithi kuma kuri wa Kadeshi na mundu uria tugikwiraga etagwo Ndegwa wa Ecodesh uria wi solution cia Sora no muthi he mutumia unjerire ngugeithie witagwo Ani na muthuri wake witagwo Mathe wa Argo Feed haria Mang'u na manjira no maragitura irio cia mahiu na umuthi tore ndakurite he neighbor witu witagwo Wamso turathie guthika mamu wao kuria Nyasafa na koguo arari cucu andu aingi wa nduta wa mundu gwitwo Njambi na Muthoni na ni tugugithie ku gwitagwo Nyasafa muthenya wa umuthi umuthi Gatonye ona itaragia umuthi no atuma mwiri wakwo henukwo kaba kwaria ma kuma o riria wajire kuguria gatheti he kamuhuko describe kamuhuko kau ndamba kwiyuria indi nako itondu wa indo irio uraiga ciho na uria cikoragwo ci sensitive riu watuma ndetigire muno iguru rigie kamuhuko kau na ndona ni wega ngikagitire koguo iga ni henokiro ni kamuhuko kahenokiro ni kamuhuko ukaiguaga ne mwiri wothe no agia na ngunyiriri o uria Gatonya arakiriria kwanja he handu mwakiririe ithaa riria gatagati ga thaa imwe na thaa igiri mwina coconut mundu akona asa handu hau waigua ni kuhinywo ri
te mundu ne wahinya gwori aria makuhinya matiokaga guguthathaiya na kirikaniro ni kuhinya biya na kirikaniro ni kiugite aria memende matikona uthamaki no amenya riu aya no matome tutikana kio ni bethe no terio no magoteria matuini ukire thirikari ona matuini matigaga Magoteria miago ya gukuthi imagine utire thi no tere matuini magoteria thamaki wa tene tene umuthi ni watuma arume aria meguthikagiria mawe na ngunyiriri ino ni kumaririkania kiria makuite na kiria gigitutuaga arume na ngigucokerie ngathi no ni mwatwenderia guoya iguru wa kiga ndina kio tigira kimrene no agitari na njira nditimo toto era gutokerathira maundu mega ri wathi mucio rathire wirathire ndona ati dikana tungane na andu aya akumimenda indo ici ngai aregire ngai ogitire ngai akugitira kana semania na memenda umuthiri kwari horo wa makuma na kaguoya no ndikie na kuga ati mutongoria wa bururi ni aracokete kuria Meru ni ngwiraga ni tondu ngire na faranjetereire na kwi undu mwakinjirire airwa my expectation na ngigitikira na ndimumenyithie ni tondu gikoragwo ruhonge-ini rwa mohoro na haria tuikaraga metha-ini cia mohoro ni tuikaraga na andu a Meru FM na ni maranjirire ni makireirwo bara iyo na ni mani kuri na andu magikinyite haria he gwitwo nithi hau darasa-ini ni makinyite hena gatinga kamwe na ni kuonekete hena nyumba irahana kairakwo cia miako no makanjira atiriri ni kuronekire barabara iyo agiko ni kwaramio hau ni thiere bridge ire hariri no muhaka mwambe murihe aikaria mwena ucio koguo hena kurihwo niguo kwambiririe wira onoko ni turairwo contractor ni mukinyu no muhaka andu acio mambe marihwo maracoka marakinjira mareritwo ni bilioni 7 no budget ino riu turanjiririo muthi ni mwaka mweru wa githirikari ni maragathikirwo mbeca cia kuigana milioni 350 hari bilioni 7 koguo andu acio Meru tondu no makigua ruthio miruru mbeca iria mahetwo ni icio riu no maheirwo mwaka ungi ugugiuka wa 27 gugikombo maybe ni mbeca cia gukombo no cia gukorwo no mwaka si thini wa budget ini no nginya appropriate no riu naho president riu ni maigite 7 billion okay ni kuga raugire na nginya ni marihite ne migunda iyo so ka ni makani microphone tatwali araugire ni maigite kado bilioni 7 agendera igatoiga ni marihite ne migunda koguo ri andu anithi makorwo makimenya ati mbeca ciao ciriho tumeterere 7 billion yes na tugaga atiriri hindi imwe itifati gukorwo ci thini wa budget citiagire no gukorwo ci mbeca cia gukombwo in my understanding torciho wherever they the budget ugo gikamaro igatwakora cihe nicio ciuri iria twagire no the thing is yes mbeca nginya cia gukombwo ni income ni appropriate go no nginya ikorwo budget ini mbeca cia nginya cia gukombo no nginya muci factor budget ini as part ya mbeca iria mura appropriate kuo kandi cia gukombo cio no nginya cikorwo cikioneka so hindire honeka 350 ni kuga icio nicio ciho ona ngwenda kuria wakiria atiriri ndu riu budget ino ironania ni 350 gukorwo ino irathirire ni ho mugwanja ciari no kuligana uria wakigera thirari ndu yathira kire kuligana uria wakiri arenda gutwira muthenya wombu atiriri no anywa bururi ri arabeca milioni bilioni 7 oguaga no iciho tutana ni hamutonya ondeto-ini ya hau Meru two things kamanu wega area andu acio Meru FM barore atiga kau kana kare kaimira kwao but that is not important atongoria ndigwire ku a Meru he kaundu kamwe maraigaga gutike open gwe baratha yuria matiuga atire mara deprive development makirwo gutigakwo state roads kwao ni wega atongoria a bururi matwire atiriri what economic value do a state roads heaga kundu state roads no nginya ngiuria atiriri ni gwatuika ni president gutigatagirwo marwa gutire huduma oneriku ekonie muraiya iteithagia mundu thini wa state roads ndi ndaci tuguteo koguo hingura
raiga nĩgire governor wa Meru na MP akubagiwa ati kuga tutigwakirwo state lodge nturahitirio muno ne uchumi witu rathukio ikateithia mundu wa Meru naki okay agenda menyethira ndaigwa governor wa Meru akiuga eke twakire mirakuo yes no moke kuria Nyeri yes morie no uingiraga kuku wikondu ona ithe ya Nairobi ya haha iguru turie no thiaga ku ati ni wathie kuria tumira ka ni mwathie baratha hau twarikia baratha tugegeka tu state house tugathiĩ kuri hamarwa ma state house yes tuthie mutonya report ile nguhetwo ya rucini ruru ni ati ugoiga darasa yo ya nithine ronekene kwenda mugunda munene nene na andu ni marakoretwo ni abitha thirikari akore mwana wa Meru makerwo atiriri tunei migunda yanyu marihi tu process age baadaye marihi ni meguka kogo manene migunda na tare gukombera makombera thirikari ndego kuna rehire thina muno tugeithie mwe mori ya mana kombithania no kombera thirikari mugunda uri mori ya mana kombithia ndego ni marera gwatiriri tunei mbeca ciho tuguka no soke uririkane taito ciothe cikoragwo cia thirikari andu ara tundu north maimire ndemu yenjwo maturabu haya mheshimiwa Mutonya tugeithie thengiũ muno Gatonye na baratha yothe ndakena ni kuona o mundu wothe ena ũgima wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro ni mweri mweru turacemania guko kwa baratha happy new month kuri mu baratha wothe haria hothe ratũthikĩrĩria ri amukira ngeithi nyingi kuma matura ma kuria gwitu itura ria Nderi wodi ya Sigũna gicigo mbunge gĩa Kikuyu citagwo Mutonya wa Njenga na ndi mukenu ni gukorwo tukinyitanira rucini rwa muthi wociareirwo ku itura ria Nderi wodi ya Sigũna okay gicigo mbunge gĩa Kikuyu kwa muci tukamenya mundu ni waku kaba kuga we waku represent ni mugeni handu tutaratwarithio wega ndurite ndiciritie by the way mheshimiwa Ikonya ni gwiciriria eciragiria mundu ucio ni wa Murang'a no ndiramwiguiriire ni mwenyewe agitariria ko nginya itura kuria mucii na ndikio no Kiambu ni kiriene ndigwiciria ikia kura milioni 1.5 tukinyite hau tutari na atongoria kana athuri na atumia mangiota gutongoria kaunti ya Kiambu muthuri ugwitwo Kirumba wa Muturi ni wa kuria itura ria kwa Mido na ndumire na ngeithi nyingi muno na mwanake wake witagwo Kimani wa Kirumba neradirikania na no we ngugeithia mahinda maya neradirikania ati kiumia giki niguo mena fundraiser kana harambe ya kusariria mamu wao mbeca tagwo Jane wa Irimu wa Kirumba ciringi 800 akoretwo thibitari akomete thibitari wa St Bridget Kiambu na biro ni gikinyite hau na ni njui andu ni magagikorwo magicemania kuria gwake kiumia giki kuria gwake mucii itura-ini riu ria kwa Mido okay na muthuri murata waku witagwo Buku Gatonye Buku ni njui ni wa mumenya Buku ndukimwona kuria itura ria Nderi na kuria tauni-ini ya Gikuyu ndungega Buku ana landmark Buku ngimwaga Gikuyu umenye kuutikuo ni wora kuutikuo ri Buku ni aracakaya tondu ni aratigirwo ni baba wao muthuri ugwitwo Ngige wa Gibuku andu ingi mamwitaga Kamunyo na koguo ngihe Buku pole na family yake a Gitau a Eunice na mamu wao Wanjiku wa Kamunyo ndimahe pole ciakwa Ngai athi na mbere na kumahe hinya na kumomiriria mahinda-ini maya maritu akahurukio muthenya wa rucio o kuria kwao kurigania na kanitha-ini wa Nderi Orthodox ke tutithie hanini ngioka twambiririe na ndeto ya abductions ni cokete actually kama maundu macio mothe kama iga ngutaragiria tondu ngathiti ni kukoretwo ciuga ciuga andu ni kuhurwo makoretwo makihurwo na makanyamario muno na inyamaria rimwe rina tisha muno ni riu ria kumemendo ciega maundu ma abductions ni macokete borithi maratwira tutiui angikowe na riboti ukohure riboti twike uthuthuria borithi matingika maundu macio nginya PS nginya mwaria wa borithi atisha ona ithuĩ nĩ tũrarigwo maũndũ maya nĩ kũmoimĩte ti ithuĩ na tũtiũĩ no kaingĩ meciria ma baratha no itanakinya hau haya reke twambĩrĩrie na ndeto ĩno ya maũndũ maya ma abductions na kĩeha gĩkĩ gĩothe kĩa maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate actually teka nyambĩrĩrie na maandamano ma mũthenya wa Thursday tondũ maũndũ mothe magiũkĩte makuruhanĩte na ndeto ĩno yothe mheshimiwa maitho ma bũrũri nĩ wakenire ũrĩa thirikari na ũrĩa borithi mekire tondũ gũtia gĩthũkire mũno
kana hii nä kä å ndå gä kä gä a kwä ro maikare må ciä what happened maundu meri one nyambe he credit mundu gwitwo Gachagua nä å ndå wa kwira Kenya uria mabangirwo na tharika iria mabangirwo ni thirikari na kuga uguo ni kuga ati maundu maingi muno manjikikire matiekikire koguo ni ndironire ari wega andu uguo mambire kweherera na guikara no waiguire tondu na president erite anake matikoimire barabara-ini andu amwe matirakiuga ni president urathikiriirio president athurite igite uguo okay ucio koguo mundu uria riu waigire undu tuiguire wamikire sense tondu ndunjira andu matikaimire tondu Bini Gachagua twiraga president aramwira mutikaimire tondu we ni ebangite ni ndamwira mutikaimire tondu inyu mutiebangite uria mebangite koguo muoyo wi bata gukira kiria but andu aria nini moimirire ni tuoni uria mamishandulirwo actually a particular case of concern ni mundu disabled wa na guku na Ikuru. Yes, ndonire mbica wa tritirwo urubuno ni borithi akiragwo ati okire tware kama tukire Jesu makimuraga ati okire tware na ndagirwo tare Jesu aya so no one police brutality no ria borithi ikoretwo egikuwa nduru but let's begin here. President ino twina ke haha akihoya giti kindu kimwe giatumire tumu consider horo wa kumuhe giti ni gutwira ati thirikari iyo ari ati niyo yanyitaga andu ne kama tungia maundu moru na tuga thini wa thirikari yake gutire mundu ukabductwo tene na gutiga ko next judicial killings na andu maundu mothe na maundu mau ni mo thirikari yake roneka yuhigireire muno maundu marigite ndageka ni moroneka ohigireire muno na ndu wa gatatu ni kuigua uru muno ati mundu ta PS ni eguka fiu ategubucia amwire ati ndoi na ndangimenya ni amaruta wira ucio ati ni megutwiria ati na mundu na information no volunteer information yo we for them ni andu igana makona miciga bururi uyu na ngari cia githemba kiu na kiuria kiria ki bata ni riri hingo ciothe tuki investigate crime twamba kuyuria intention yumaki no mura yore kwa kawaida ungithie kwa abduct mundu na mundu uyu uranyitwo kindu kiria kite no gukorwo ya government no kwirutura guthie barabara akaiga thirikari no ndirahatiriria andu kana agakorwo ng'enda-ini ni akoretwo akiaria horo wa thirikari iyo acoke atuike neaga so who ungi suspect tu the only interest mundu wenje kona interest nake no kindu gigwitwo thirikari ugo thirikari ni tiga gutukua taturia kigu uhoro wa mani ati ni turona ni thirikari ethu wa uhoro ucio na kugwa andu aria mabati gukorwo magisolve problem iyo no thirikari iyo iriku o thirikari iyo na ni wega tumenye atiriri freedom nginya kwanja ta ya press tondu menye riu njira iria magerete no igua nginya ni mara pursue andu a press ukatel freedom ya media nikugu thirikari no nginya menye ati at this day and age na bururi wa Kenya haria tukinyite ndungiota go suppress andu na muondi wao na meciria mao nda kumanyita migwate in fact generation ya twinayo wabinyita mugwate niguo taru ithe gutire andu maraimirite ira ona iyo magiteta ni ndu andu acio manyititwo migwate no mwaroragwo so they keep doing that no wikara magikaga uguo ndugeciria ati ndibekunoga no wikara magitagia haki ciao na manye thirikari njuga nakio koretwo ndoria ni amataraga thirikari ino tukuheirie githurano ko ora plick o haria heruo haria hangituma winukio biu tondu ngiciria ati thirikari njaga na endete andu haha no bati gukorwo igithikiriria andu ene ke respondaga kwi mathina mao no kuringa haria heruo okay ukakirwe igitaragwo no so kugo ijuria president wa bururi uyu live up to what you promise Kenyans ati ni ukanina ke maundu mau na tuwega especially ati kwanja ugathie ugacoka ukaija mundu uguo vivyo ugatiga mundu riu nwa mutiga emboga for the rest of their life tondu menya wa affect muciari wa mundu muthuri wa mundu maundu mothe ndi mahitia manene muno na kugo ijuga ni njui ati thirikari niyo nia nda kuguo ni ajibike agenda kajuka wakiri munigo uyu tukuithie inspector general wa borithi tukuithie minister wa interior kana tukuithie president it's a good question Kenya bejugi ati bana gatonyi ndana coka hari kiuri kiu abduction yothe ri yambagiriria haria mundu anyitwo kana wanyitwo kiwatho kana ndunanyitwo kiwatho
no kuma hau ugatwarithio njira itari ya watho. Abduction leo ni akinya ko kana wanyitwo ni muthigari akunyita muthigari acoka handu ha gutware njira iria mitaratara iria ihanitwo ni katiba kuma article 49 guthia othe nginya 51 52 hau uguo handu ha gutware njira iyo tondu katiba ni ihanite njira iria wagirwo ni gutwarwo na mutaratara uria wagirwo ni gutwarwo naguo ki watho wanyitwo nginya riria uri kinyo igoti-ini handu ha gutware uguo agakumagariria njira ingi. Ndio ni ugutaragiria kiroko uria andu mathiana kuria matwaragwo na kiria mahihinyagwo na nginya uria gikama explain. Koguo njira yothe wanatwaro iyo niyo ikoragwo constituted abduction. Na abduction thirikari yanambiria gutuika niyo reka maundu macio ma abduction ri kuma muthigari ucio wa kunyita na gutwara uguo nginya munene wake na munene wa ucio nginya president itondo president niwe custodian niwe urugamiriire bururi uyu niwe maitho ma bururi uyu. President agiuga kaundu gathire no guthiraga na niwonaga na maita maingi muno Ruto anahita akaiga atiri undu ucio ndugekeka ringi no gathio na mbere na gwikika ithe ndanaiga maita maingi ugate gutikana orago mwana umwe ona ugiguko guo na akehita mwenye in the name of the president. Koguo abduction ndio kagira hau. Koguo the first responsibility irugamaga hari president no tugete. Koguo katiba ikoragwo ituhe na mawatho mitu makoma tuhete njira iria mundu agirwo ni gutritwo naguo guo wanyitwo na uria wagirwo ni gutwarithio. Ungikona thirikari igika abduction kana igakugereria njira iyo ya gugutwara na gukuhinya na kwa gutwara nginya igoti-ini ugaikaikara ukarekio ngwiraga gikama na maitho ma bururi na haja atire tukidiscuss ka issue gaka thirikari korwo ri gatagati-ini ka haria twetaga tharamba and the rock and the hard place. Oh, okay. Nirarore kona gikama maundu maria areka ni areka maundu mara tucambithia tha thirikari kana mararehe mena effect njuru muno no hatire watho uria tungimunyita naguo na nituramenya na to munyita ona watho ona tungigerereria atia gwetherera watho wa kumuthitanga naguo ekurekio na mburia na njira nguhe mundu ucio ndahititie na ndahititie ki watho. Okay. No maundu maria areka ni maundu maratuma ta gwika demonstration kana gwika maandamano kana gwika picketing maundu kumira bara nduri watho ubunjite gatonye no imagine uria thirikari iguaga andu 1,000-3,000 maumirite bara ona peacefully ikoragwo ri mbica njuru muno. Koguo ni ramenya atire mundu ndari watho arauna no kaundu karia areka ni kacambithia kana ni karatuma thirikari yonekane ina uru. Koguo uria tungimwika ni riri tumunyite tutikumutwara igoti-ini tuikaikare tuhurahuruke nake na maundu maria mangi mothe magithia na mbere hau tucoke tumurekie. Koguo ni thirikari ireka illegality ni thirikari itararumira kiwatho na bururi uyu ugagira no gakinyanira riria tugakona thirikari irarumirira watho to the letter. Ona tarungira thirikari ya America kiria gitumaga yanyita andu amwe especially terrorists kama twara ka bururi ka kiba handu etagwo Guantanamo Bay ni handu matwaragwo akara karia military base ni undu maundu maria mathia gwikwo kumathingikwo within bururi-ini wa America kungikona ngui nene muno maundu maria mekagwo na kuguo mangiko thiini wa land ya America. Koguo mamanyitaga makamatwara nja. Ngucio na Kenya niguo twagirwo ni gwika akon ni murenda kunyita andu migwate mutikamanyite na mwike maundu macio guku thiini wa kuria watho witu wa Kenya na katiba itu yagirwo ni gukorwo gitu protect matware mwikire maundu mangi na kugunja uguo nigetha gukoragwo bururi witu ni protected na katiba. Na ngugaga atiriri riria tukagia na thirikari igakorwo ikirumirira watho kuma A nginya Z nirio bururi witu ugakorwo kiagira mandu othe matwaragwo through the process area etikanithio kiwatho na gikatiba na ndika ino iriho ni remetwo iria gukathie kana kahote gwiria muntu iria mutonye iria maraturanio thirikari ya Mecoform tiramenya kana ni gathukinyia hau uguo but that is the ultimate goal iria twagirwo tugukorwo tugiciria horo ayo kana ni Gen Z kana ni andu othe tukorwo makorwo magiciria atiriri how can we form a government kana twikire thirikari igukorwo ikirumirira watho kuma leta ya mbere nginya ya mwisho. Okay, reke ne nguka hariwe gikamana no nguka hariwe mheshimiwa Mutonye nigetha njigwe woni wanyu na kiuria kiria ngukuria gikama ni tucokete mahinda-ini maria mari manduma ni gucoka tucokete hau kana no kaundu o kanini tu bururi tucokete mahinda-ini maria mari ma tene tondu ndo mandirigo makiuga ni tucoketio
Twindumaine ria ya tenere ari nduma ria twageragia kurehe utheri wa gatiba njeru ni tuguka hau ni thaigiri kama gwiciria ndugukorwo arikia no haria tugukinya ni tuguthi na mbere ithaa ringi no ke njuge woni waku Gatonye undu wa mbere ngukuririkania wigie Ndagitari William Ruto, who is our president, aigirire na assurance ya kunina ruhonge rwetagwo Special Service Unit ruria rwoikaine ni ruhanduraga maundu ta mau kana ni ruroraga ni rwikatu maundu tukonainie na oguo. Uririkane no kwari na andu metagwo Kwekwe Squad na akiuga andu acio unit icio ciothe ni cikwehera tondu ni irarehera andu maundu mahana tocha na igatucokia thiko icio tureta dark days riria tutari na gatiba njeru riria twigaga ni hindi ya koigi uterwo ni tondu aiga ni uguo niguo guguikara na koguo riria mwaria wa borithi arauga ndoi kana inspector general wa borithi akaiga ndoi no makoro matiui tondu no ukorwo ni gwathondekirwo ino yeherari no gukorwo ni gwathondekirwo squad ingi iria takoragwo rungu rwao unofficial tondu andu aya ithe makuirwo hindi ya Gen Z na riu ni marakuirwo na ni urona mwanake uria wi kuria Nairobi Women's wa muroroguo ona ritho tu kumuikia agethithimuku uguo kiundu kiria arekirwo ni kiundu kiramuingiririe ngunyerere mwiri mugima ti kiundu kihuthu na koguo agikorwo mwaria wa borithi ndoi na inspector general ndoi ri squad ino ri iha ithondeketwo no tondu ikirekuo ungithie Mathare umuthi uyu no thie kundu kuretwo kwa Michael ri ni maraiga uri andu maroka makoyo na maroyo ni andu mena micinga na bururi uyu andu aria me micinga ri ni ruhonge rwa borithi na ruhonge rungi tuga ni honge citagwo armed forces kuma borithi ciogitiri kuma borithi cia mitito kana tugithie kinya jeshi na jeshi ndigikinyite ati ni kugira andu kuria Mathare koguo ni ruhonge rwa borithi but in my opinion a special squad thutha weria gukiehera na makirwo mathi department itiganite ri ni kuri na ga squad karia karakiruta wira ucio maundu maya monekaga o toguo wakire igane tondu wakigatonye ni tondu ungitwara mundu uyu igoti-ini muthenya uyu ngiri kiria ngirekererio nakio ni kindu hatari na ni arekererio riu mundu uyu akaigua atiri ntarirarutaga wira wa mana. In fact ndarorire muthenya uyu wa Thursday ngirora andu ni matwara mahua na ni nyumwa metikiria matware mahua kinya haria parliament no makirikia kuigirira mahua oguo ri aya maima na t-shirts cia white ri makiehera ri ni mwamoya na niyo maratuika matiuikaine kuria mari na andu acio maima na thayu na hindi imwe no wega tukaririkanagia andu hindi ya gwatuikire ni gukugia na president wa keri wa keri ehitithio na wa mbere ni akihitithitio wa keri etagwo Raila athire na akihitithio no kiuria kinene mundu agirwo ni kuyuria ri ainukire ku ainukire State House ya Meru ainukire State House ya Sagana kana na inukire ya Nairobi athire gwake mucii meaning thirikari ni yamenyire atiriri tungimwitikirie kio uri gutiri undu munene gwika andu aya ni matwara mahua haria mangitikirio marikie ri meguthieko o mundu ekuinuka kuria gwi gwake eke tutithie tuthomera mohoro no ndenda twiyurie kiuria gike still ni gucoka tucokete miaka-ini andu mai kanona tutire twehera miaka ya andu manoko tutwire tondu ngiuria andu ri maraiga ona ndegwire Omoro Raymond akiuga maraiga uhoro uyu muthenya wa muthi no andu maranyitagwo migwate hindi ino ngirari kuona thaa ici gutianyitanwo migwate ni matucokagia thutha ni magatwira uhoro wa River Yara koguo ni kiuria turoria ni turi twaima miaka-ini andu magukorwo ni gucoka turacoka kanona tugituire oho digocia tore toima basi aya kegere toka ne kuigwa wani wa baratha ndeto-ini ino yothe aya heithwa ya ni twacokereria thĩinĩ wa baratha na kabano uma na mwaro ndenda gucokerio rigetha ũrĩkĩrĩrie ni kurikia ndirarikia Gatonye no he story yoka haha ya githobokoni ya huko mbia cia Bernard na Njege na korwo kuri andu magirwo no gucoka kuri mwathani
tondu ici nicio cietagwo memenyi ati gutire kindu umutho ni mufundithie no amenya kuma na kumemendwo riu ningi kwina memenyi kuria Githobokoni ni undu wagirirwo ni ku address tondu gutire kindu gikoragwo gikirito gatonyete handite ugacoka ugakora tari mundu urokire kugetha iragethwo na rungu nayo Bernard igoka na njege no ni ndaigua heka ndaiku wira we huko ni meri ya bebe-ini kwi huko ya matunda-ini na kwi Bernard ni 2,000 na njege ni 3,000 mundu ucio no athukume na magakimikaga sure indo icio ni ciakionekana cieherio ndagagicera cere nacio huko nionagio no onio huko ya gwakwa riu mundu ni agirwo ni ku make sure huko imwe ni twaragwo micii 5 koguo enda gutigwo wakuonio kamera mitiga haha kumahe mbembe athiara mitego mena MC waku uretwo Moses Kiari wa matangi ni makirore uria meguteithia andu a Githobokoni kunina memenyi icio tondu gutie kindu kiuruta kuhanda ugakora gwi kugethe ndikie na kuga atiriri Gatonye o thirikari ni ikoragwo na kaundu na njira cia kudiri na maundu no kwi thirikari imwe ikoragwo na excess unfortunately thirikari iria ikoretwo ku gutire yanaga ka element ka excess utiri yanaga kwiragwo aga ino yekirio no ino ni koragwo na kaundu kehoga gukorwo atiriri ni ta mutongoria wa bururi aramenya meha ni uraririkana mwanake wa Muturi ni anyitwo migwate Muturi atutariirie kinya uria access State House na akirwo ni munene mwana waku ni ekurekererio koguo ni kuonania thirikari ni iramenya wega uri unyititwo enao kana mwena uriku ruhonge ruria enaruo ri ni ruo ruramata ni ruriku tondu ni ukuigua kinya DCI NIS ni iragwetwo special squad ikugwetwo koguo o thirikari ni ikoragwo na kadak kana mwena wayo wa gatuma uri ndiraga naguo ikago guo Gatonya ni tondu waki ikago guo niguo kwendia guoya kana gutuma ndumiriri kuri mundu ureciria no kiondu ucio riu ndumiriri iria turatumirwo ya guoya ri ni wo ureciria no wike mururungano ni wo ureciria no umire bara turamwira gutire kumira bara ringi waumira bara ri niki gikuhanika ungirora undu uyu wi kuria gwitagwo Uganda na uria wanyitirwo aturaga kundu riu ona ndicirio na ngirekererio no ahote kurugama ta mutongoria wa bururi so in a way or the other turarora kinya mabururi maria matari na gatiba ta itu tugeka tao tutekwa appreciate ni twarutirwo ku negatiba ya bururi koguo ni thirikari imenye atiriri uri ereka ni iratucokia ereyo iria gatiba ya bururi itetikirite tukorwo twikuo koguo twina gatiba no thirikari ndirathikira tondu korwo twahuthira mitaratarari tungitwara andu aya igoti-ini no marathukirie kinari taru ndonire mundu aiga Mr Speaker sir akirwo no gukuithio murigo wa milioni 41 ati ni athukirie bunge riu ucio wa Mr Speaker sadika ni uramuonire igoti-ini ono ungirora maundu macio mothe ono twarite mundu ucio igoti-ini jaji ararora uria wathukirie indo cia milioni 100 mwaka koguo in a way or the other ni thirikari icokagia andu nduma-ini ona murutitwo ni gatiba ya bururi ni iratucokia koguo gwenda kuwa gutire thirikari iriaga ka element ka nduma thiini koguo tutire tweherera nduma nduma-ini buri ekenjigue wana kumweshima Mutonya na actually ndakonde ciria kaundu gwa gweta Uganda na uria maundu makoretwo magithie na guku turerirwo atiriri Gachagua uyu no tumunyite na age guikia kura to no tuonekanite Tanzania na Uganda na tondu tuonekanite Uganda koguo tukeri horo wa gucoka mahinda-ini manduma ndikioi na taike to mia Mutonya kari horo abductions ni thireti horo yo uguo kana niona kari kiundu ti thireti o ya ciugo tu ni undu ungikika na nwagweta na waheana mihano iri ni ukuririkana orori muthenya ungi githurano gia kuria Tanzania gigikwo ni ukuririkana atongoria othe a uregani manyitirwo na magikio thiini na makigirio nginya kuruga mangi gugituika githurano kiu gia Tanzania
wonete ngahiha iria ciarĩ kuo, ngũ iria ciarĩ kuo, mĩaki iria yarĩ kuo, andũ kũhamũrithio na kũhũrwo nĩ thigari na brutality iria yahũthĩrĩtwo nĩ thirikari ya Tanzania, president ahotire na 98%, gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100 gĩa kura iria ciothe ciaikirio kũndũ kũu. Thiĩ Uganda rĩu ona ĩgĩtukuhĩrĩirio haha kwa mũndũ gwĩtwo Museveni, aigaga reke imwana ciarie cinegene agĩrire Kizza Besigye gũkũ Kenya barabara-inĩ, mamĩte mũcemanio gũkũ Nairobi, akĩnyitwo agĩtwarwo Uganda. Nginya ũmũthĩ ũyũ atũraga aciraga thĩinĩ, ngwĩciria atwarirwo igoti rĩa court martial tondũ ndikĩrĩ ndamuona arekereirio kana agetwo cash bail. Atwarirwo njera kigo gĩa kĩjeshi cio, igoti rĩa kĩjeshi rĩa bũrũri ũcio wa Uganda. Nginya ũmũthĩ ũyũ arĩ o thĩinĩ na nĩwonaga ũrĩa akoragwo ahinyĩrĩrĩkĩte kĩmwĩrĩ. Ũhoro ũcio gũkorwo atĩ no ũkorwo gĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndũngĩkorwo wĩ ũndũ mũgeni. No tũmbũrũrũke, no twende gũtua twĩ special gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ mothe matũrigicĩirie, no ũma wa ũhoro nĩ atĩ bũrũri witũ wa Kenya ũkoretwo wĩna itemi inene mũno harĩ gũtigĩrĩra mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ mahana ũguo mahana. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtwo Samia Suluhu twatuĩkire nĩ ahotana kura icio, tuonete ũrĩa wothe gwathiĩte na mabũrũri mothe ma thĩ ng'ima makĩkũmithio ũhoro ũcio. Bũrũri wa Kenya warĩ wa mbere kwĩra Samia Suluhu Hassan congratulations. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Uganda nĩ ũĩ nginya nĩ tũthiĩte na tũkauga no twende president witũ afuate ahane ta mũndũ gwĩtwo Museveni. In fact nginya kĩama kĩa UDA gĩthiaga gũthoma kuma kĩama kĩa kũrĩa kĩa mũtongoria gwĩtwo Yoweri Museveni. Niĩ nĩ ibuku rĩrĩa marathoma. Koguo gũkorwo atĩ ũndũ ũcio no wĩkĩke gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti ũndũ mũritũ, no wĩkĩke na ndigwĩciria he ũndũ mũnene tũgeka tiga kũmbũrũrũka na kũnegena na kwaria o ũtũreka kahinda-inĩ gaka. No reke nyume hau. Maũndũ megiĩ kũnyitanwo mĩgwate nĩ maũndũ makoretwo mekuo, na ngwĩciria rĩu twĩ baratha-inĩ ithuĩ tũtirĩ a kũheo ũhoro. Gatonye nĩ ũĩ mwaka wa 2024 we nĩ ũkĩte na ũgatũkora kũrĩa Muthaiga police station we na family yaku yothe nĩguo ũrĩa warĩho atĩ ũndũ ũngĩkĩnyitwo nĩ makũmenya kũrĩa ũnyitĩirwo. Mheshimiwa Ikonya nginya ũmũthĩ ũyũ yaku yarĩ arrest kana mĩgwate ĩyo nĩ ciothe hamwe, tondũ ĩyo ti arrest, tondũ wakiria twĩra mĩgwate yũkaga hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo wacoka weherio mũtaratara-inĩ wa watho. Ũngĩgĩrwo nĩ andũ acio hothe na magũkwĩra matiragũtwara nginya hau hanyu, umenye kwanja kuma gwitũ gwĩ cero arĩa Nderi, kwĩ police station ya Gĩkũyũ, kwĩ police station ya Kiambu, kwĩ police station Karuri you know, ũngĩgathiĩ ũkinyio nginya hau rĩ nĩ gũteo wateagwo, na nĩ ĩrĩa kwanja nĩ Friday nĩgetha ũkauma Monday. Mheshimiwa Ikonya nĩho nyuma nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ mũrata wakwa, ngari yake angĩhe lift nĩ kĩkĩ kĩa haha mbere gĩtirĩ kĩaga jumper kana jacket nginya ũmũthĩ ũraria ũhoro wa kaũndũ gekĩkire mĩaka 2 mĩthiru. Mheshimiwa wakili wahothe thukuru arĩa gũkwĩra arĩ kũrĩa igoti-inĩ nĩ onire process ĩyo yothe gĩkomanio. So hatirĩ mũndũ haha thĩinĩ wa baratha ũngĩũka kũheo karũgano atĩ tũkue karũgano ga PS kana karũgano ga president. In fact president we mwenyewe thutha wa thirikari kũregana atĩ kwĩna abductions, we mwenyewe athire mbere ya nyũmba cia mohoro na akiuga na akĩanĩrĩra andũ acio othe manyitĩtwo nĩ makũrekererio nĩgetha ayuthi aitũ magĩe thayũ kana mone thayũ. JB Mũturi agĩtiga thirikari, agĩũka gũtiga thirikari, nĩ wĩiguaga karũgano ka mwanake wake aigaga athire nginya kũrĩ president nĩwe wahũrire thimũ nĩgetha mwanake wake arĩkio. Koguo tũtingiuga atĩ bũrũri ũyũ andũ matiranyitwo mĩgwate, andũ acio othe Gatonye warĩrĩria hau. Ndona nginya mũtumia ũngĩ akĩandĩka ng'enda-inĩ haha akiuga ũtarĩirie kaũndũ kau nginya nake thithimũkwo na ndarĩ na kĩga kĩu. Koguo ndĩrenda gũkuonia atĩ no mũciari na ciana no mũciari wa mũciari. Koguo maũndũ maya mekuo na nĩ marekĩka. Ruo rũrĩa twĩna ruo Gatonye nĩ atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa mandĩkanĩire 10-point agenda ya president na opposition kahinda-inĩ kau nĩgetha moke mathondeke broad based, Raila Odinga rĩu ndarĩ ho. Edwin Sifuna ũrĩa wekĩrire signature yake thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo, nake nĩrona ũrĩa arateng'erio, ũrĩa nginya athiĩte nginya kũhagũrwo gũtuĩka secretary general wa kĩama kĩa ODM. Andũ arĩa matiganĩte rĩu no President William Ruto, party leader na Hassan Omar ASG, arĩa me thirikari-inĩ gatagatĩ, na nyamũ ĩyo nĩ mekĩrĩte atĩ nĩ magũkorwo magĩtigithia maũndũ maya, na ndireciria he kaũndũ ta kau meharĩirie gũkorwo magĩtiga. Koguo ũhoro wa kũnyitanwo mĩgwate na maũndũ marĩa twacokire kuona, do you know thaa ici ma improve Gatonye hĩndĩ ĩno marathiũrũrũkaga, matirathiũrũrũkaga na Subaru.
nonire ngari iria mathiũrũrũkaga nacio mathiũrũrũkaga na V8 mathiũrũrũkaga na ma-TX na ma-double cab icio nĩcio ngari iria marĩ njerũ chwa nigetha wĩtĩkie kaũndũ karĩa ka milioni 200 nĩ karutithĩtio wĩra atĩ mbeca icio ciarĩ specific na nĩ tũgũcokeria ngatho mũno Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ kwarĩria andũ na kuma warn mbere na kumahe mũkana atĩ kaũndũ gaka mwathi maumĩra andũ aya nĩ meharĩirie wiki o ĩyo Gatonye noyo thirikari ĩrarakagĩrĩria mbeca cia compensation cia andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate na arĩa moragĩtwo ũguo nĩ kuga atĩ no mamũrage no mamũgere ngero aya mũrona KNH kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta Hospital na arĩa kũratuĩka magĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrona Mathare o mũthenya ĩrekĩka atĩ no meke maũndũ macio mothe makĩmenyaga harĩa budget-inĩ nĩ twĩkĩrĩte mbeca ciaku cia mũndũ ũgurarĩtio na mũndũ ũragĩtwo koguo kaũndũ gaka ga kũnyitanwo mĩgwate as much as IG arenda gũtwĩra ndoĩ as much as PS arenda gũtwĩra ndoĩ no harĩgĩa mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũrĩthi ũguo ore njĩra atwĩre ũma na atwĩre nĩma kwĩna maũndũ maya na nĩ tũrahera nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Okay, okay, yes. Ngwenda kwa attempt gũcokia kĩũria kĩu gĩaku na ngomba ngwĩre ũndũ ũmwe wa mbere nĩ atĩ maũndũ merĩ wa mbere nĩ tũingĩrĩtio box nĩ thirikari already. Okay. Tondũ hingo ĩrĩa gwekwo abductions kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahũrwo na njĩra ĩyo acoke atue ateo handũ ateagwo handũ ekuonwo nĩ andũ aya maroneka magatwarwo thibitarĩ nĩo matũmĩte nginya ngathĩti yandĩke rũgano rũrũ kũheanaga no tarĩrio ũguo gũtaragĩria koguo already twĩ box nĩ ya thirikari already nĩ twambĩtie kũguoyohio already gĩkama no kũinaina arainaina aririkana harĩa angĩhutio na kũngĩthiĩ so basically guoyo ũcio nĩguo tũrabangwo twĩke atĩa tũingĩre thĩinĩ waguo nĩgetha rĩrĩ ũkire ũtige kwaria ũgĩtigĩra atĩ atĩ nĩ ũkũnyitwo na no wĩkwo maũndũ ta mau na tũtiĩkira anyway nyambe njuge ũguo tũranie kĩũria kĩrĩa ũririe atĩrĩrĩ kana gũcoka tũracoka na kũthutha kana tũtirĩ twaima tukihe katiba ĩno twĩnayo tweha katiba nĩgetha tume hingo twaigaga era ya kũigio terwo hingo era ya kũigio terwo nĩkĩ tuonete nĩkĩ twendaga gwĩkũra kuma kũrikio wa mbere kũigio terwo nĩwe warĩ maũndũ mothe nĩwe warĩ thirikari ciothe nĩwe wekaga maũndũ mothe nĩwe wapointaga mũndũ ũrĩa kwenda thaa iria kwenda na nĩwe warĩ igoti nĩwe warĩ maũndũ mothe tukihe katiba njerũ tukihe kĩndũ gĩtagwo devolution Chapter 11 of the Constitution. Tukihe okorwo ni county governments ugithie between Article 176 and 184. Ige create county governments. Nigetha maundu matuike devolved. Nigetha hinyoti okorwo wi handu hamwe. Okorwo ni horo wa ugithoma Article 174 na 175 ni gukuhe horo wa devolution uria yokire. Koguo tungenda kumenya kana ni tumite hau ni tuyurie atiriri. Devolution ya create honge icio ciothe cia wathani no citũraga irutaga wĩra independently thaici tũraria horo wa rĩrĩ president ũnyitĩte mĩgwate executive executive akanyita mĩgwate bunge na tũrona interference ka judiciary so the question is nĩ twĩkũrĩte kuma hau aca nĩ gũcoka tũracoka freedom ĩrĩa tweheire na katiba ĩyo nĩ gũcoka rĩu tũracoka thutha twĩyũrie tarũ rĩrĩ ũhoro wa media nĩ ũndũ ũmwe warehete mbara nene mũno nĩgetha tũhe katiba njerũ so Article 34 ĩgĩũka ĩkĩmũhe freedom inyuĩ mwĩ andũ a media na ĩkĩhe raia kĩndũ gĩgwĩtwo right to information and Article 35 of the Constitution haya kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũcokete hau president thaici araruma media houses nginya na Twitter na kĩndũ gĩothe what is it trying to do nĩ gũ suppress freedom ĩrĩa tweheire Article 34 ithe tio arakĩhũra rĩrĩa ambia kuga atĩ media houses mũhana akĩmarumaga na Twitter yake ithe ti freedom ĩrĩa aingĩra thĩinĩ wayo kĩndũ kĩngĩ twagĩrĩtio nĩ ithuĩ raia tũtiarĩ na handũ tũngĩyaririe na nĩkĩo twekire atĩrĩrĩ between Article 19 and Article 59 of the Constitution is a bill of rights tukiheo freedom citũ na rights citũ one of the freedom tũhetwo tũrũgĩrwo Article 58 is for free trial fair trial under Article 50 tukatarĩrio ũrĩa mũndũ abatie gũtritwo wanyitwo gũtwarwo kĩ but the question is Article 50 ndatũteithia mũndũ aranyitwo handũ hotwarwo igoti-inĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũhihinywo ĩta ndũkorwo uma na mahĩtia watho nĩ ũbatie gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ mahĩtia maku nĩ maya nĩgetha ũthiĩ ũtwarwo for free trial fair trial rĩu gũtirĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũraikara tũgĩcokaga o kũrĩa tũimĩte haya tũkĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo mũndũ nĩ deprivatwo mbere
katiba ya tene wiyathi waku wa kwiyaria niguo twakirehirwo kindu gitagwo public participation. Public participation tukirwo under article 118 na 196 bunge cikirwo cigika undu wothe na gitua matua mothe no nginyika bawe katea kuria mundu woni wake. Thaici ni tuendaga public participation maundu-ini aca nikio tuturaga igoti-ini ati woni witu ndunorio uguo ni kuga atiriri in other words twacokio kuria tuimite katiba iria twathire tugivote ivengere icio ciothe ndathije utare na ni nyingi no tuikare muthenya mugima utaria tondu mothe kiria kino ndiroria ni riri tukoretwo na ndeto ya Rivayala irari haha just the other day omothe turari ohoro similar ohana-ine na uyu koguo ukiuga tutiumite ri kana gucoka ri nä tåimä twambitie thabari ndatå kwä katiba kä ndå kä mbere nä kwambia thabari na nä kå ririkana tarä u wa media nä må koretwo na against nyingä må no andå nä wanyita nä kä ndä gatä at one point nä twambä te gwä kå ra na nä twokä te gathabarä keho no rä gathabarä kau tå tirakinyanä ra kå rä a twabatiä gå kinyanä ra å njä korwo nginya må thä å horo wa two-third gender rule nä onire itua rä igotira chuga ati withina nga ihinda rigana atia president ali constitute cabinet yake na ndageke ni kuthoma judgment yo so ndenda kuga ati gains ire twageragia kugia ni ciroka ikierundagwo na cierundwo niguo mucokaga kuria kundu toganda mari ni kuririkana mundu especially muge lose powers cia institutions yanyu for example twina mundu gwitwo Kanja to me ndakoragwo yawe ya maundu mamuriga ma abduction honge iria ci mawira maria marutagwo mau ona nĩ ũhoro ũcio ndaumenyaga guthondeketwo tukundu tungi squad kĩngĩ ũgakora atĩrĩ institutions mawĩra marĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩruta anene institutions ona matimenyaga kũrathiĩte ministers no kũigua maigua maũndũ gũkũ na mũndũ eragwo nĩ minister na ama PS nĩ mũndũ ũmwe ũbangaga maũndũ rĩu ũgagĩkora rĩrĩ ta rĩu Uganda nĩguo kũrathiĩ mũnene wa jeshi etagwo Muhonzi mũriũ wa president arathire arahinga media house ciothe kwa njĩra nation irahinjire kila kitu gĩothe kĩa nation kũrĩa Uganda na no iguo nĩ mũnene wa jeshi uguo ndakorainie no horo wigie media kwenda minister of information na ndui but the minute more abuse institutions the minute more abuse powers iri hetwo atongore institutions mwitwaraga hau na hau niho turorete riu kutwara kwimenyerera tanga wakiria turekiria ndeto ino na uturio hau tuge atiriri maundu maria mothe marekeka ma waganu uyu ri kungikagia thirikari ingienda gukorwo ikirumirira watho andu no makorwo me individual personally wiro riu tinga na maundu maria mekirwo thirikari we ta mundu kiumbe andu no makorwo no tukinya handu exactly muno na undu ria kwanza koragwo ri important muno nginya maundu megi mawatho ma wikinae kana kiria tuta criminal law ni ati koragwo na kahinda karia lifespan kahinda karia ngigatirĩ wekire gĩko gĩkĩ mĩaka 10 mĩthiru koguo nĩ kahinda kanene mũno nginya maũndũ marĩa wekire mĩaka 20 tũngĩhota gũkũbuata no tũkũnyite na tũrĩ no thitangwo na ngĩoneka na mahĩtia wohwo reke njugie atĩrĩrĩ ici ĩno ya gũkorwo kana nĩ tũcokete kana nĩ mbere tũrathiĩ tondũ yo nĩyo ici iria twĩnayo haha rĩ twambĩrĩirie gũthondeka bũrũri witũ wega kuma 1992 rĩrĩa tweheririe section 2A rĩu rĩrĩa kwarĩ kĩama kĩmwe tũkĩrehe ciama nyingĩ na freedom ĩkĩonekana ta yagĩa nĩ ũndũ nĩguo kacie watho wa ciama nyingĩ rĩu mũno athondeke kĩama gĩake na mũhota kwĩ express na ũrĩa mũkwenda tũkĩgeria na hakĩonekana nĩ harema rĩrĩa twarutire thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Koigi Ũterwa ya KANũ tũgĩkĩra ya Moi wa Kibaki nĩho honekanire ta rĩu hakũgĩa na kotheri kiasi no ngeririkana thirikari ya Moi wa Kibaki yokire na maũndũ maingĩ mũno marĩ kuo nginya maũndũ mangĩ metagwo mercenaries andũ maingĩraga media houses ta ici atiga ũguo ũroiga atĩ kũmĩhinga maingĩraga makamũhũra na no ririkane mercenaries maingĩraga acio ona matiarĩ Kenyans metagwo Atul brothers ona matiarĩ Kenyans marĩ Armenians maumĩte ona kũu magoka gũkũ maingĩraga media gũkũ magatũkora gũkũ matũharagania so we tried na thirikari ya Moi wa Kibaki andũ matiendaga kũririkana ũguo tondũ no ririkane hingo nĩyo mũngĩkĩnginya wamemendagwo ta kĩndũ kĩngĩ ciana citũ na nĩ hakorwo na debate yo kana whether it was good or wrong that's another debate tũgĩũka rĩu hingo ya katiba ĩno yekĩrirwo ya 2020 ya 2010 rĩu kana maũndũ merũ mũno na nĩmo maũndũ marĩa tũrauga atĩrĩrĩ mothe mangĩ-implementwo tũngĩkorwo na bũrũri brand new na bũrũri mwega mũno na bũrũri wĩna wĩyathi ũcio mwega mũno that is history no tũgerie tũgĩciria atĩrĩrĩ Gatonye nĩgetha tũkĩrore mbere kũrĩa tũthiĩte
atongoria aria mari kuo hingo ya Moi hingo ya Koiguterwo hihi ni turageria gwiciria uria tungimanengera thirikari 2027 is that we ugiciria guo na meciria maku wega ri ugiciria mundu ari kuhinga ya Koiguterwo ri ugicoka giciragia ati ni urenda kumunengera 2027 ri are you thinking of change ugikorwo ugiciria umuthi andu aria thirikari no twina ya Ruto andu aria mana kungwira uhoro wa abductions ici me thirikari no ya Ruto gucoka twicirie ni turenda kunengera thirikari 2027 are we thinking of change taro ndiciragia uhoro wa Muthuri na actually tuli ina wale makuruhanagio na Rivayara fair enough everybody niko toga atire mundu wothe wanakorwo ari thirikari ni no na anakorwo na kiundu kia abuse ya abuse ya human rights na maundu mothe ma abuse are we thinking ni otagirwo no ko tukinengera thirikari that is a debate that is a debate tagirwo no kumigirira thi metha iguru andu othe tume debate tao ndiciragia uhoro wa Muthuri and the son abduction ya Muthuri which was very bad ngeciria atire Muthuri omothe just Muthuri angituika president ri no auge tondu ndanona mwana wakwa nyititwo migwate ri ni ndanina abductions totally Muthuri can we genuinely tafuroi twicirie no eke oguo nikathoga atiri no muhaka tuige maundu mothe metha iguru akonto kwenda ku address issue kuma the depth yacio tuko tugiciria atiriri thiini wa bururi uyu witu atongoria aria twina ri tiga Martha Karua ri no wanahana ta mutongoria utetikanagira no horo ucio wa witawati abuse ya maundu macio mothe monyiti migwate kana korona andu mana twira atiriri thiini wa bururi uyu ati borithi nduganecirie ni ukumira bara mu debate na borithi waumira bara na borithi gukorwa ira kuhura koguo mundu ana igo guo once ni kuonania ona rucio ari in power no akoigana no ageka uguo those are the issues twagirwo no tugeciria ta bururi na tucige metha iguru na tuciecirie haturoranite maitho kwa maitho atari mundu urageria gwiciria atiriri ni nguhithirira gaka tondu kaura hithirira umuthi rucio no koga keyumiria akamerehia na twambiria kuga atiriri no ngane tuoi okay haya ketukinyie debate yo the how ya abductions ne kiundu giakia muno but unfortunately ne kiundu kiria kiragikika nginyagia muthenya mothe tugacoka tukerwo ni aria mafatie gukorwo magituragira ati matiui ndiu twagirwo kuria u ndiu ka twagirwo kuria tumia thoko nio magirwo kumenya kana andu mafundi ma mahiga nio magirwo kumenya dikiu twagirwo kuria haya ndirenda tuke de twegi o thutha wa ndagika imwe tu haya ketucokererie thiini wa baratha na ndirenda twarie ndeto ino of course ndirenda kwambĩrĩria na Mheshimiwa Mutonya no nĩgwĩte ndeto ya NTSA yes no thirikari nĩ ĩrambire kuga nĩ yamba gũtigithio ngari ciothe ireragwo ciĩkwo inspection gutigithio ni kuga ati ru horo cio turigarero no ateo kana no kaundu ga kwamba kwihithirwo no karicoka well inspection gatonye story ta cieketwo cia ngari cia ukui wa muingi ici ingi ndiramenya niki gitumi ndiramenya ona kana twina capacity ya gukorwo ati ngari iria ciothe especially icio marugaga ati cia miaka na kwambata na Kenya umenye tutikoragwo na ngari nyingi muno locally made at score si zero mileage cia go no cia thirikari no cia thirikari ici ingi ciothe ukorare cia miaka 6 miaka 7 miaka 10 iria ciothe cikoragwo riu cie guku ona miaka 40 so urari uhoro wa ngari imwe ugitua kunyitithania ngari ta milioni 4 Kenya twi inspection centers 17 so ono ngigeria gatonya usigayanie inspection centers 17 ugayanie ngari ici ciothe milioni 4 uhe o andu mathie tutue ni makwe distribute bururi mugima wega ndirona ta twina capacity ya gukorwo tugika uguo ona tungiheo mwaka mugima nigetha tukorwo ati twahota kuheo marua macio marenda tukorwo namo so ni kuria gikirwe wega ni kurathirwo igoti-ini cirarugamio citigwo o cia muingi cio kui wa muingi gatonye tondu nderetire mwe ni yuraga hindi iria andu marahura siasa cio kui wa muingi ngari irakua ongorwo ni matatu ongorwo ni bathi
ongorwo nĩ rori iria cirakua mĩrigo icio no cithiĩ gwĩkwo inspection nĩkĩ tondũ nĩ cirakua mĩoyo ya andũ aingĩ na nĩ cigwĩkĩra mĩoyo ya andũ aingĩ hatĩka-inĩ kũngĩkorwo ngari ĩyo ndĩroretwo wega na ndĩceketwo wega na nĩkĩo igũrũ wa ũguo wa gũtwarwo inspection gũkorwo nginya na thigari cia traffic iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ mawatho macio nĩ mararũmĩrĩrwo thĩinĩ wa barabara citũ no kuga ngari ciothe cia nginya personal cikorwo cigĩthiĩ inspection nĩ ndigwĩciria twĩna capacity ya gũkorwo tũgĩka ũguo na hihi no gũkorwo hena mũndũ ũrakinyĩte handũ Tũgerie capacity he bata tondũ mĩtino nĩ ĩkoretwo hĩndĩ ciothe ĩkĩongerereka tũkoretwo tũkiuga ũhoro wa andũ makĩria ma 3,500 marakua barabara-inĩ every year tũkoretwo hĩndĩ ciothe twĩ haha twĩna ng'ano cia kĩeha mũno na tũkaheana messages cia pole family ng'ima andũ maima na ngari personal magũthiaga mathiko megũthiaga ũhiki mathira so tweheretie issue ya capacity kana hena bata mũnene mũno Gatonye ngari yothe mũndũ wothe inspection gũthiĩ kũrorwo kana ngari yaku nĩ njega Gatonye especially tondũ ũradeal na mĩoyo ya andũ so na njĩra nguhĩ nĩ ũra support ithugunda rĩrĩa thirikari you see question nene ĩrĩa ndĩnayo nĩ maũndũ merĩ wa mbere is it necessary ngari cikorwo cigĩthiĩ inspection nĩ necessary cikorwo cigĩthiĩ inspection even personal ciothe Gatonye tondũ ngari yaku tarĩ wĩ barabara-inĩ na niĩ ndĩrathiĩ magũrũ rĩ ngari yaku ĩngĩkorwo ĩtarĩ njega rĩ ona niĩ mwenyewe no yaiga muoyo wakwa hatĩka-inĩ ĩngĩkorwo ndĩkĩtwo inspection njega ngari ya mũingĩ ongorwo nĩ matatũ na mbathi rĩ ĩrakua andũ aingĩ ongorwo nĩ Nissan ĩrakua andũ 18 ongorwo nĩ mbathi ũrakora ina andũ 33 kwĩna andũ 55 you know so nĩ wega cikorwo cigĩthiĩ inspection kĩrĩa thirikari ĩrekire rĩ timing yayo no ũrĩa ĩrarutire ndũmĩrĩri ĩyo rĩ their way of communication nĩ ĩtararĩ njega tarakinyanĩrĩte no angĩkorwo hena bata wa gwĩkwo kaũndũ kangorwo kiũria nĩ kana he bata wa gũkorwo gũgĩkwo kaũndũ ta inspection hena bata so we thĩna waku ti inspection thĩna waku nĩ kana ona twĩna capacity ya thĩna waku nĩ capacity kana twĩna capacity ya kũhold maũndũ macio mothe kĩhinda kĩmwe hihi mangĩrathire na faces mauge atĩrĩrĩ ongorwo nĩ ngari cia matatũ cio kui wa mũingĩ cithiĩ kahinda-inĩ gaka cio mĩeri 3 ongorwo nĩ ngari cia gũkua ciana cia cukuru cithiĩ kahinda gaka ongorwo nĩ marori cithiĩ kahinda ongorwo nĩ ngari personal cithiĩ kahinda-inĩ gaka tondũ Gatonye gũkorwo na ngari na nĩkĩo gũkorwo na thigari cia traffic bara na cirũgamagia andũ othe irũgamagia ngari ya gũkua andũ aingĩ na ngari personal sawa ngwenda kũnyita kana nĩ ũra support ũndũ ũcio nĩ ũrona wagĩrĩire mheshimiwa maitho ma bũrũri we nĩ ũra support reke njuge atĩrĩrĩ inspection nĩ tũgwĩka inspection no tũkwambia kũ-inspect thirikari twambe twĩke rĩu twambe gũtware kahora okorwo tũrabatara gwĩka inspection ya ngari tũrabatara twambe tũ-inspect thirikari na tũkũmĩ-inspect na njĩra ĩno nĩkĩ gĩtũmaga ngari twĩke unroadworthy ta twambe tũre factors iria itũmaga ngari twĩke unroadworthy kĩmwe gĩakĩo nĩ barabara njũru tuo ngari citĩkangaga nĩ barabara njũru nĩ responsibility yao ya gũthondeka barabara ya thirikari twambie kũ-inspect rĩu thirikari ũguo thirikari nĩ ĩbĩrĩte kũthondeka barabara ĩgatũma ngari citũ cituĩke unroadworthy ituĩkange koguo thirikari nĩ yambe inspect yambe thondeke barabara tũthiĩ ũndũ wa kerĩ nĩ magaga gwĩkĩra signage barabara ũkagĩa mĩtino ithe to thirikari nĩ magaga kũmark barabara ĩgakwo tarĩu ndĩrarĩ Mbuira barabara ĩyo ĩno ĩrakirwo ĩno ĩtagwo ya gũthiĩ Marwa nĩ ndĩku no ti make ĩyo ĩrĩa gwĩkĩragwo raini ya white mũico ũrĩa ũngĩ ya gatagatĩ na kĩ nĩ magĩte gwĩkĩra no thirikari koguo mũtino ũngĩhanĩka tũkwambia no ũrĩa wĩkire mahĩtia marĩa makwaga kũmark barabara kana tũgũka kũrĩ ũyũ wĩna ngari sure no ngĩkorwo na ngari njerũ no wĩke mũtino thirikari tũ-inspect thirikari tũrie atĩrĩrĩ borithi nĩ au nĩ marĩaga mbeca gũkũ barabara ithe tio makarekereria ngari ima na kũgũrũ gũtarĩ kwega kana ngari unroadworthy kana taima na matawa mathiĩ ithe to koguo nĩ marabatara kwamba kwĩmũrĩka ithe ti thirikari kũrĩa gũthiagwo inspection tondũ gũtũrĩte andũ matũmĩte mbica magatũmĩrwo sticker tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ matarĩ makinya inspection no nĩ makorwo na sticker inspection na arĩa angĩ mathiĩ nĩ kanyamũ kanini ngari kahĩtũka irrespective car njega kana ti njega nĩ andũ acio inspecting officers makoragwo marĩ au thirikari koguo nĩ ũrabatara gũthiĩ inspection nĩ mbere koguo rĩga we ndũrame support we nĩ ndĩrame support rĩga atĩrĩrĩ mbere ya tũkinyĩte tũ-inspect ngari ĩno twambe tũ-inspect thirikari nĩwanyita twambe tũrie borithi magatiga gũtuĩka corrupt nĩwanyita ngari citũ iga tũ-inspect tarĩu for example andũ arĩa me ngari njerũ piũ gũkũ bũrũri ũyũ
nĩ cia mĩaka 8 iria tũimportaga cia Dubai na nĩyo twĩtaga njerũ gũkũ na gĩũkaga ina inspection report kwanja ya kũndũ inspection njĩkagwo ũrĩa gũbatiĩ ta Japan na kĩ yacoka yakinya gũkũ atĩ ka inspector andũ atoko inspector actually no ũgũrĩte ngari ya yũkaga inspector ona bũrũri no akinya na inspector akĩingĩra na rĩndũ ũgĩkinya gũkũ ũcoke ũthiĩ inspection ĩno ya gũkũ ũthiĩ ĩngĩ ũgathiĩ kwĩ inspection kwĩ thirikari ĩno ndĩrakũhe ũhoro wayo so we have a problem menda go freeze Kenyans ĩno nĩ njĩra ya gũkama andũ mbeca ndibanyita hakiri cia witire haha hakũgirĩrĩria mĩtino tondũ okorwo turenda kũgirĩrĩria mĩtino reke ngwĩre ũhoro wa ma tũngĩambia na maũndũ marĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka yo yenyewe tũngĩambia na gwaka barabara citũ nĩgetha ngari citũ itige gũthũka tũngĩambia na kũgĩa na rũhonge rwa borithi rwega atĩ ngari yoka and roadworth nĩ ekũmĩoya mĩikie thĩinĩ no rĩ tũraga ithiĩte gũkũ ihĩtũkĩte borithi kũguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno wa mĩtino wothe ũkozetwo nĩ thirikari koguo you don't support niĩ don't support okay nĩwanyita ũguo nĩguo ngwendaga kuga haya tũke ngũrie atĩrĩrĩ ũhoro wa kũheana marũa ma ngari nĩ ũheanaga nĩ thirikari nĩ thirikari nĩ kwĩra ndereba aigana mena license Kenya no matangĩruta ngari haha tware haha thĩ ena license ena marũa kũndũ ta US ũkĩnengerwo driving license rũciũ no wandĩkwo ũnengerwo rori ũthiĩ thabarĩ gũkũ marũa mũndũ athiaga mũgatwara tũkari twĩ hau metha-inĩ na kĩ ũguo ũgacoka neana kĩrĩa waneana ũkareherwo license ti rĩa mbere ithi tũtiguaga andũ kũrĩa andũ mũno aingĩ mũno mena license ya kũreherwo mũciĩ so the problem is the government haya tapotige tutithie hanini inspect thirikari tuona nĩ road wothe nayo haya ndĩrenda kũigua woni wa Gĩkama wa Mwaũra na kĩũria kĩa mbere nĩ ũreciria ũhoro ũyũ wa inspection ya ngari nĩ ũhoro mwagĩrĩru do you support ona korwo no wambĩte gũkĩrũgamia no tũroiga ũguo tondũ ũrerwo wambĩte kũrũgamia for now angĩoe maroiga nĩ megũgũcokia okay ũndũ wa mbere Gatonye nĩ ngwĩraga thirikari ĩno kĩrĩa gĩothe yambĩrĩria no mũhaka ũkeyũria nĩ kĩene kĩa ũndũ ũcio nĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũma manjĩrĩrie ũhoro ũcio nĩ kĩ ũndũ ũyũ wanakorwo kuo ũndũ ũyũ nĩ mwega ũndũ ũyũ rĩ ũrongoreirie kĩ rĩu thirikari ĩno ũngĩigua yera mũingĩ ũndũ he kĩndũ ĩrenda kũmura he kĩndũ ĩrenda gũkama ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ wa mbere twerwo atĩrĩrĩ nĩguo mbuke gũthiĩ inspection Gatonye rĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrĩha ngiri no ũmenye tũrarĩ tũkorwo tũrĩhĩte tondũ ĩkwanjagĩrĩrio mũthĩ tũkorwo tũrĩhĩte ngiri o mũndũ ngiri wĩyũria atĩrĩrĩ nĩ personal car cigana ciĩ bũrũri-inĩ onokorwo wĩ ngari 6 ciothe rĩ wambe ũmbuke nĩ ũkerwo gatwara kũ Ero ni 4 personal cars ni kido 4.6 million. 4.6 million. Ungihura na ngirire ni mbeca cigana? Ni mbeca we. Ithe ndwakĩona ni mbeca cigana? Ni bilioni 5 ici. Ithe ndwona ni mbeca cigana turari horo wacio. Na icio ni cia kubuka. Gatonye. Ngari iria tukoragwo nacio cia ukui wa muingi cia thukuru na marori wa buka inspection ni wigagwo ni kinyari. Riu no imagine inspection iria ciĩkuo ucoke utaranĩrie na ici watwĩra nĩ milioni cigana ciatwarwo ku uguo nĩ kuonania abai munengere ici nĩ ngakwĩra nĩrĩ aborehage koguo thirikari ĩno ĩkoragwo ĩrongoreirie nĩkĩ tũkwamba kuona riu koguo kĩrĩa kĩ haha kĩnene rĩ twĩna bata na ngiri ĩno ya booking tondũ tũtirĩ na capacity ya gũtwara ngari ici inspection koguo kiu nĩ kĩndũ kĩa mbere no wakerĩ wĩyũria atĩrĩrĩ Gatonye ngari ĩno ĩkiuma kũrĩa rauma na o toguo aria a mbere mauga ahecimu aya nĩ maria wega mũno makiuga atĩ ngari iria ciroka kuma Dubai ona kana kũrĩa ciumaga cigĩũka Kenya ngari iria rĩu twĩ DZ rĩu nĩyo twĩ nayo ndiramenya wega twĩ DK akorwo nĩ gũgũthiagwo mũthĩ ũrĩa ũragũrĩte ira rĩ no rĩa ngari yake nĩ KA rĩ ciothe irathiĩ inspection yothe moye kabo kĩmwe tondũ tũraria ũhoro wa date of nĩ nini mũno itaninĩte mĩaka 4
cia thirikari na no cia kaunti na thirikari nene riu ngirora ri turari uhoro wa riri ngari iria i gicagi igirirwo maiga kungituika rucio ni rari rurume na irokire hwai i moko-ini maku ciothe ni kubuka irabuka maundu macio mothe na njira nguhi ndirenda kuga atiriri Gatonye maundu maya mothe ni uthire inspection yukaga ugathie inspection na kuri arauma yamba ku inspect wegiuka ni kuri ruhonge kana ni kuri kambuni cihetwo wira wa ku inspect ngari giuka bururi-ini number 2 yakinya kuria Mombathari kinya ni urihagira inspection. Yes. Mutwarithia uyu wa ngari reke ngwire ri ni uria wanjiriria kwiyukiriria na nicio nyingi. Mutwarithia uyu no worariha NSSF iria nyongerere. Mutwarithia uyu no worariha igoti ria manyumba. Mutwarithia uyu ri o ngari ino ri he magoti agathikirwo ma maguta. Mutwarithia uyu no aratanywo atiriri twaka barabara ya Rironi ri o kilomita 8 ri o kilomita ni urirehagira ciringi ciganona no wanyita ku kurirehagwo na kilometers na njira nguhi ndirenda kuga atia ino ni excess kuri muhuthiri wa ngari personal tondu already ni muhinyiririe kiigoti mundu uyu no yorokaga wira no kamucerehura magoti matiganite agacerehurwo maguta-ini na ni aracerehurwo thiini wa sector ingi itiganite ni tuiguire itha mu Kenya wa kawaida aya wakiri Gatonya na Arua ici na inspection ri mafurori maingi muno ngiro ni ma inspector ngari almost ask ota kahinda kau kara proposal ni NTSA mafurori maingi na no ni gwitikanira no rikonya kugithi atiriri mutanamba gwicirio horo ako inspect ngari ri tabai mo to inspect thirikari yenye toneka ni roadworth taro ngari ya cuma Japan guko na ginya Japan furori mo weka inspections ri no na ngari ria yumite Japan yukaga gukwire njeru riu kuria ete sirikade ni ngari nguru no gukwite akinya njeru and yet kiria gitumaga ngari akinya gukwire njeru ri ni ati kuria thuragegeraga ri ni kundu guthondeke wega thirikari ni ra romborania na kuwega na ni kundu kwagiriru nikio gukoragwo na that ngari thana kinya farari irakora farari thondeke wega my thinking ni atiriri thirikari ndo ito ndiri na bata na inspection na ya ngari ici ina bata na mbeca ni hari kinya handu ni hakinya handu ati Gatonye tigo guturuga ati tutina capacity turi ona makanika waku ri ucio ria wakunja ri ni ako inspect ri akwandikira ka report kana ka note kanini uturehere no ukena bia bere wa be urihe atawa be wikida ni urihe na we will get there Kenya kwekaga atiriri tugiaga capacity Kenya ri twambagiria gwika kindu gitagwo ri improvisation wateka atiriri makanika yako kana garage iri hau hanyu thie hau makwandikire note yako na ni ma inspect we urihe mbere alafu turehere note yo ni tuguka mutika fata mundo makiria manuthu kana thirikota ya ngari tukona cio Kenya ene literally ungijuria matiri ngari ndeiga atia that's paradoxical ndenda kuga atiri kure ndu me ngari na matiri andu na me ngari ni kuga atiri he mundu taru ukire na ngari yake taru ijuothe gutiri mundu tanoka na ngari yake guku no andu ingi Kenyans aiji ngari ni kindu kia biashara ta duka yake ni haria taigire duka akigura ngari na reke mundu wa matatu na jeko ndi guthie wira sande ni hinya muone akiurura nayo andu amigurite literally yake ya wira ucio andu ingiona mena tukari atumia ingiona na mena tukari arathia akahingura handu akenderia nguo ciake handu hariku koguo literally ti ngari endayo ni chobota ni wira wanyita kugu agitia kuruta wira ucio no ngari wangika atia otoria mundu akatonyo bato gukomborithia uri ongiaga kanduka uguo kugu duka ngari nyingi urona mongererwo magoti ma no kumahatiria makiria tondu ngari icio matia cigurite luxury uria mundu agura ngari ya kumutora kumuruta akamutwara hari hangi ni biashara wa muthia thirikari ino rorete riu uri othiete riu no ekuga to inspector ona ithu turi andu uguo inspector ro thibitari ya hau ni tondu ndagika citu ni ciathira Gatonye ri campaign cia Karau no iranyita thinga na kwi undu umwe ngwenda kuga kiama kiria gikiri kuo na ciama iria ciramenya na kuu iria kana iratindikana kuu andu a Karau ni moi kuria mathiete no undu uria wiho Gatonye ri tutikahuthie oru Karau
ciama iria ciekuo ni tumenye strategy imwe andu makaumira atia guthie guikia kura na tutige ku assume ati turiende andu makaumira tondu ni matwendete let us have a strategy ya uri andu magathie guikia kura na number 2 tukorwo na strategy tukorwo na andu matangigurika metagwo agent aria magakorwo marugamirire kura iria twathie guikia ta aikari aoro karao tukinyia mathaa ni mathira na murimi ndakwira cumbi ure mwega pio wakwa ng'ombe yaku ya iria ni cumbi witagwo Maclick Super gwa company ya CK Africa na urahe ng'ombe yaku gramu 200 ngurikia na message ndarekirwo na muthuri witagwo Wajie muthuri Joy miaka mingi ajira 39% andu aria makuagira muno mitino-ini ya barabara ona ti andu aria makona ngari ni pedestrians ni andu aria makome maguru na ingi maguthagwo ni ngari makigeria gukira na makoragwo magikirira ni kuri andu magikorwo magikirira kuria gutagereire for sure andu a Kenya nao ni andu unique no maita maige okoraga highway ngima ndiri overbridge ita wate overpass todo rimwe contractor ni aheirwo andu macoka na kuria mathie mamwira githondeke farai ici cia darasa ici ri we nengera icio ci oro ciru ratu he ni wira wao fatio wira wao ocio okoro to thirikari koguo thirikari agire kwamba kurora hau no riu ningi gacoka ngarora turenda gwikirira muhuthiri mundu uyu wina gakari otogutwiga tigitonga gikona ngari ni mundu muthini tu tuge mundu wagite mawira wathomire thirikari eke akumuhe mawira akigura gakari akiandika kuruta wira no ko gakari ugo waigathi akahingura buti akendia matunda make akendia nguo kane gakari kaumba mundu ucio akigura ngari okimuhura magoti 10 akinywa maguta ora muringa magoti 13 atengera bara atua kugura spare ya ngari hena magoti 4 ucoke umwikirire toll station atengera bara nigetha aguthukire customer kamera kama kuthangiriitho ni komi kamera imomorikite uguo na ringi ukamugutha na kamera agithie na agicoka toko yothe uguo na njira nguo ni thirikari ni anwo thabikiriria magoti macio mothe ndataraniria mundu wina ngari ekirirwo magoti 33 magoti 33 ciwa leo na tabo eheria magoti macio 33 tutue ni litero ona we muheshimiwa Ikonya tugwikire magoti ona mahuthu biu tugwikire igoti ria mbere tukinye magoti 33 ndolingika turendo tucoke kuhuthagira ndigiri na ndogo uria no mahuthagira ndogo I don't know anyway ketoino ke yuma barada na ndagika imwe